Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro rũcinĩ. Tabarĩra ĩno ĩkoragwo ya mathaa 3, tũkũrehagĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji hamwe na ageni arĩa twĩtaga thĩinĩ wa studio kũringana na message iria mũratũtũmĩra, mũgatwĩra twĩtĩre ng'ania tũmũrie ũna. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ akorwo amũkĩra Mheshimiwa Wanjikũ wa Kibe, nĩ mũmbunge wa gũthurwo na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee nĩ andũ a kũrĩa Gatũndũ North. In fact, akorwo ndirahĩtia, nowe mũtumia wathurirwo mũmbunge nĩ andũ a Gatũndũ North thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Nĩ ũmwe wa atumia matangĩkĩra 30 arĩa mathurirwo gũkorwo makĩrũgamĩrĩra andũ ao thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Acio angĩ nĩ ta mũmbunge ũgwĩtwo Martha Wangari wa kũrĩa Gilgil, mũmbunge Jane Kihara wa kũrĩa Naivasha, mũmbunge Mercy Gakuya wa Kasarani, mũmbunge Alice Wahome wa Kandara, mũmbunge Mary wa Maua wa kũrĩa Maragwa, na mũmbunge Ruth Wangari wa Mwaniki wa kũrĩa Kĩgumo Murang'a. Mathurire atatũ acio nĩ mahĩtũkire harĩa ha ũhoro wa Nũthande. Wanjikũ wa Kibe, karibu sana o rĩngĩ. O rĩngĩ, Kamau wa Kang'ethe. Nĩ kwega rũcinĩ, gũtirĩ na ũru. Nĩ gavana wa Ngogoyo. Kana akinya gũkũ rĩu gavana nĩ arendio. Ona gũkũ no manjĩtaga ũguo. Endaga kũgĩa na kĩoneki kĩnene, nĩ nyonaga ũhana o gavana. Thank you. Koguo nĩ kwenda ũrĩciria tũgũthure kũrĩa Kiambu. Twakinya hau rĩ, nĩ mĩaka ĩngĩ mĩingĩ, nĩ tũkamenya ndeto icio twakinya hau. Na ndaigua nĩ wĩ kwaku, nĩ wĩ Gatũndũ North wa Niĩ gũtirĩ wagweta gũtirĩ marĩtwa. Ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ itũra itoĩ. Ta rĩu ingĩtua gũkwĩra, yani nĩ njũĩ matũra makwa. Ũmamenyete na gũthiĩ kuo na gũthiĩ kana because what happens, niĩ ndirĩ, ta rĩu ngĩenda ku understand ũndũ, ndirĩ mũndũ wa gũtũmana mũno, no ngorirwo ndĩ handũ itehota gũthiĩ, nyendaga ngetwara. Ta rĩu nĩ ngoretwo mũno ngĩthiĩ mathukuru maitũ, ndaheo wĩra ũguo ndambirie kũmacerera, no ũgĩcera noguo nathiĩ ũcemanagia na andũ, ũkĩaragia na andũ na ũgakĩmenya itũra rĩhana atĩa. That was my first assignment. Nĩguo, nĩguo. Koguo rĩu Gatũndũ no ngoragwo nayo haha ũguo, ndĩmĩũĩ wega mũno. Yes. Na nĩ ũnyarirĩtwo mũno, Wanjikũ. Hey, nĩ wakindĩria ũkaruta wĩra. Nĩ njĩraga atĩrĩ, nĩguo ngwĩragwo nĩ Wambui wa Mũturi haha tũkĩaria, nyuma ha charity gũgĩthondekwo na ngũhũpũ nĩ ndagĩũka wega Mũno, nĩ wa nĩ mũnene. ndaturwo. Ndĩramwĩra ndirĩ ndakenera gũkorwo ndĩ mũmbunge tondũ wa gĩthagathago, tondũ even as we speak today, last week tũrarĩ na mention thĩinĩ wa Court of Appeal, tũkoretwo macira-inĩ. But on the other side, niĩ ndicomplainaga mũno, niĩ ndaga complain tondũ Ngai nĩ aheire that opportunity na niĩ ndiramĩhũthĩra ta kĩgiria atĩ ndĩratũma ndikarute wĩra. Ũndũ ũcio no ũthomithĩtie maũndũ maingĩ. Niĩ ndirĩ ndakorwo igoti-inĩ, Kamau. Ndĩrathire igoti-inĩ ndathurwo, koguo ndioĩ magoti gũthiaga Gũthiaga atĩa. Rĩu nĩ thiĩte ngamenya terms cia mawatho, ngamenya watho. In fact, interest, ndĩna interest mũno ya ũhoro wa watho. Ndĩreciria, ndeciria gũcoka cukuru, ndĩrona ta ngũthiĩ njoe degree ya watho. Ya watho, Rĩu ndĩmĩ understand because it's also very interesting. Koguo nĩ ngoretwo na gĩthagathago, but nevertheless ndĩrĩ ũndũ ũcio ndũtũmĩte lose focus ya wĩra ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo Wĩra no ngĩruta. ũrutĩire andũ. Wĩra no ndĩrarutĩra andũ, na wĩra gwa thahabu njega ĩgeragio na mwaki. Nĩguo, nĩguo. Rĩu nĩ ndĩreciria no ndĩratuĩka refined. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩrahĩra wĩkĩire andũ a Gatũndũ North kuma hĩndĩ ĩrĩa ona kwĩna ithagathago icio ũkoretwo nacio? Ngwĩciria ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ wa gĩthomo, na nĩ tondũ nĩ ũratwarana na wĩra ũrĩa mũmbunge akoragwo ahetwo. Nĩ ũĩ wĩra wa mũmbunge, mbeca cia CDF mũno twaheo, iria tũheagwo ciagwo nĩ kũruta wĩra wa gĩthomo na wĩra wa security, na gũkorwo again ndĩ mwarimũ professionally. Ndathomeire warimũ by first degree, ndekire Bachelor of Education, koguo nĩ ndĩ passion mũno ya gĩthomo. So and gwitũ gĩthomo nĩ tũrarĩ handũ horu, and especially kuma physical infrastructure, ũguo nĩ kuga ũrĩa irathi ihana na performance. Koguo nĩ ndatekire upon myself, ngĩona ũndũ ũrĩa wa mbere ngwamba gwĩka, tondũ tũtingĩaria ũhoro wa ũthii wa na mbere gĩthomo gitũ gĩ thĩ na gĩ kĩũru. Koguo wĩra, strategy yakwa ĩkoretwo maũndũ merĩ. Mbere nĩ kwagĩria harĩa ciana irathomera nĩgetha ikaigua irĩ comfortable, na kerĩ nĩ kũ improve performance. Na of course kwĩna njĩra nyingĩ tũrathiĩ tũkĩhũthĩraga, na ndakorire irathi, ndũngĩtĩkia, Gatũndũ North ndiakorire kwĩna irathi nyingĩ mũno mũno cia mabati, na mabati mau nĩ matarũku, floor nĩ tĩri, desk ũgakora gũtirĩ. Haiya. Haigagwo ihiga rĩmwe mwena ũyũ, ihiga rĩngĩ mwena ũyũ, karũbaũ gakaigwo hau ciana cikare citho Gatũndũ. A situation, that is a situation ya majority of our schools, na ndingĩ kuonia atĩ cukuru njega ciothe nĩ taguo irahanaga. Cioro itirarĩ cioro. Ta rĩu he cukuru tũrakire irathi ithatũ na tũraka cioro. Aciari twathiĩ nĩ matũingataga, maugaga ici no ng'ano iria tuonaga, tũtũraga andũ tuonaga andũ mokaga gũkũ, matiĩtĩkagia nĩ tũgũthondeka. Ciana irathiaga mwana akauma thukuru. Agathiĩ, enda gũthiĩ gwĩteithia, agathiĩ kwa neighbor in the neighborhood kana agathiĩ mũciĩ. Haiya. Bata. Haiya, eh. That's how bad the situation was. I have another school ĩtagwo Mũngai Primary School ĩ haha Gatei. Kũu ciana nĩ irarĩtwo nĩ ndutu. Hĩ, Gatũndũ? Yes, nĩ irarĩtwo nĩ ndutu. Haiya. Koguo rĩ, ngwendaga kũ paint. I have another school which for me is, it makes me cry ndeciria ũhoro wa, ĩtagwo Ikamba Primary School. We've done a brand new school. Cukuru ũcio nĩ ũrahutĩtio nĩ bara ĩno ya kuma Gatukũ gũthiĩ Kairi Matara. Ndaigua gweta Matara Sacco. Na bara ĩyo ĩgĩthondekwo rĩ, cukuru ĩyo yakĩtwo na quarter of a plot size, eh? Na almost ĩkahutio nĩ bara. Rĩu ũrona no nginya cioro ciothe irarĩ bara. So when I even went there, ũngĩthiĩ hau nĩ ũkũigua kĩeha. Ũkarigwo. Ũrigwo nĩkĩ gĩkĩ. So ngĩona rĩu no nginya twethe mũgũnda nĩgetha twake kĩ, tũgĩaka cukuru njega. Rĩu we just opened that school, in fact about 3 weeks ago. Koguo wĩra ũrĩa mũnene ingĩamba kwĩrahĩra na ndĩraigua njiganĩire atĩ niĩ onakorwo no nduĩke nĩ ndainũka, nĩ ngũtũra njiguĩte wega nĩ gũ transform ũhoro wa gĩthomo. Na nĩ tũkoretwo tũgĩ, ta rĩu gũtanoka corona, nĩ tũrarĩ na mĩcemanio tũnyitanĩire na stakeholders. Nĩ ndĩ think tank ya gĩthomo. Tũnyitanagĩra, of course atongoria a gĩthomo a ministry na andũ arĩa a gwitũ arĩa me bata wa gĩthomo, na nĩ tũkoretwo na mũbango wa kũthiũrũrũka macukuru tũkĩaragĩria aciari, tũkĩaragĩria ciana, nĩgetha mone bata wa gĩthomo. Koguo ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa mabara, Kamau. Na gwitũ tũtũraga, tũratũraga na bara ĩmwe. Nĩ njũĩ nĩ ũmĩũĩ, ĩno ya kuma Thĩka ũgathiĩ gera Mang'u, Gakoe, kwambata flyover. Ĩyo noyo bara ya rami ĩrĩa gwitũ kũrĩ. No rĩu rĩ, twĩna mabara kadhaa tũhetwo already. As we speak, twĩna bara ĩno ya haha Bob Harris. Nona haha haha super highway haitagwo marori ma mahiga marũgamaga. Kuma hau yũkĩte ĩkaumĩra gwitũ Mang'u, na bara ĩyo nĩ gũteithia mũno, nĩ ta bypass. Already nĩ ĩrekĩrwo rami, nĩ yambĩrĩirio harĩa Mang'u. Nĩ tũhetwo barabara ingĩ Gĩthobokoni ward, twĩna barabara tũhetwo spur roads cia Mau Mau Road, cirakinywo kilomita hakuhĩ 45, and very soon nĩ gũkorwo ikĩambĩrĩria. Tukĩrĩ na bara ĩyo ya kuma Gatukũ gũthiĩ Kairi Matara, ona gũtuĩka contractor nĩ akoretwo agĩtũthumbũra mũno, nayo no ĩrekĩrwo rami. Na no tũragirie tũkĩhoyaga. Koguo mau nĩ maũndũ mamwe ma maũndũ marĩa tũrathiĩ tũgĩkaga. Ũramaanisha atĩ ũkiuga tũkĩhoyaga, no tũrathiĩ tũkĩhoyaga? Tũrahoya tondũ rĩrĩ nĩ cia national government, no icio ndũngĩruta wĩra na CDF. Ti right yanyu. CDF ndũngĩthondeka, CDF Oh, ndũngĩthondeka rami. CDF ndĩngĩthondeka rami. Tondũ Ndauga nĩ kũhoya tondũ rĩ, no nginya ũhoe the national government, na ici nĩ tũhetwo nĩ president barabara tondũ nĩwe ũkĩrĩ mwene thirikari. Na rĩu kũrĩa gwitũ tugaga atĩrĩrĩ, Kamau, ng'ombe ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njũku. Ehe. Ng'ombe ĩkamagwo ĩrĩa ĩrakamwo rĩ, ĩrĩa ĩna iria nĩyo ĩkamagwo. Ĩrĩa ĩringĩrĩire rĩ, ĩyo no ĩngana ĩngĩgĩkamwo? Aca. Eh? Rĩu ũngĩrwo ũkame, ũngĩũria rĩ, ithe ti ĩno ĩna iria njega? Ĩĩ, nĩ ĩkatere gũkama. Tondũ nĩyo ũgũkama mwana nderarĩra. Ĩrĩa ĩna ihu rĩ? Nĩyo ona no ĩhune. Kana Ĩgĩe maũndũ mangĩ. Kana ĩkue. Ĩĩ, nĩguo twanyita ũrĩa Anything ũroiga. happens. So rĩu ithuĩ tũrakama ĩrĩa ĩna iria. Na nĩ ĩgĩtuagĩrwo. Na nĩ ĩgĩtuagĩrwo. Rĩu nĩkĩo niĩ ngoretwo thirikari-inĩ na nĩ ndĩrona umithio, tondũ andũ akwa manjĩrire thiĩ ũgatũmathĩre, watũmathĩra ũgatũrehe. Ũgatũrehe. Ũgatũrehera. Nĩ tũkũrĩ thĩna ũngĩ. Ũngĩaga gwĩka ũguo rĩ, o hanini tu, thĩna ũngĩ nĩ tũgũka hau, ũngĩaga gwĩka ũguo rĩ, nĩ kuga indo ta icio citingĩũka? Ũngĩaga Ndikuga itingĩũka. No kĩrĩa gĩthia nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ mabataro, twĩna 290 constituencies, o mũndũ ena mabataro make nĩ makaratima. Nĩguo. No ta ũrĩa ũngĩkorwo na ciana nyingĩ, mwana hihi ũrĩa ũrĩririkanaga ũhoro wake kaingĩ rĩ, nĩ ũrĩkũ? Githĩ ti ũrĩa Ũrĩa mwathĩki? ũtindaga na- Ũrĩa Ĩĩ, na ũrĩa mũgĩkorwo nake ũrĩa kaingĩ. Ũrakũririkania kaingĩ, nĩ arokaga kũririkania, ĩ haha baba nĩ ũraugĩte nini nini. Kaũndũ kau gageka atĩa, gagakĩhanĩka. Koguo ti atĩ gũtingĩkwo, no gũikare, tondũ ona nĩ tũtũraga na tũtirekagĩrwo maũndũ macio. Ithe mbeca cia thirikari tirakĩrĩ ũguo. Ũguo rĩrĩ, njiguaga atĩ ambunge Ĩtagwo lobbying. Lobbying. Yes. Matiĩrĩga macinani, makorwo Nairobi rĩ, mũtikorwo Nairobi toro, mũtikorwo Nairobi mĩago-inĩ. In fact, I keep telling andũ akwa, tondũ nĩ mendete mũno kũnyona macinani, rĩmwe nĩ ndĩmeraga no nyende tũtindage mũciĩ, ĩ tũgatinda kũu. Niĩ nĩ ngenaga mũno by the way ndĩ macinani, ĩ kũnyitanĩra, tũkorwo nĩ kũnyitanĩra na andũ Maũndũ mao. Maũndũ-inĩ mao. No rĩu rĩ, no nginya tũthiĩ ningĩ mawabici nĩgetha tũga push maũndũ, no ũcio nĩ wĩra ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ mũno mũno. Koguo rĩrĩa mataranyona gĩcagi rĩ, nĩ ndĩmeraga makamenya ndĩ wabici thiire gũtindĩka. Ta rĩu ndĩna bara tũrageria mũno kũhoya, tũrahope nĩ kũ approve ya kuma Gatukũ gũthiĩ Makwa gũthiĩ Ng'ethu. Ĩĩ. Ĩyo, Ĩĩ, na nĩ- wamĩona. Ĩĩ, kĩũria gĩkũrĩtio nĩ Veronica. Yes. Ehe. So rĩu ũngĩgĩtinda macinani rĩ, ũgatindĩkĩra kũ? Na nĩ ũgũthiĩ ũkore nĩ ira nĩ ĩrahetwo mbia, ningĩ nĩ hokire MP ũngĩ nake atindĩka auga tigana na acio, reke twĩkĩre haha. He, he. Oh. Nĩ gũthiaga ũguo. Aya, ũkarũgia. Kana hagoka mũndũ gĩaka thimũ ĩgoka akauga, ĩhĩ, ĩyo amba ũtigane nayo, reke twambe tũthondeke ĩrĩa. So you have to follow until wĩra ũcio wĩke atĩa. Ona project ciambĩrĩria no wĩra mũritũ, tondũ nĩ ũkoraga nĩ project nĩ yambĩrĩirie, nĩ ĩkwamire tondũ ndĩrĩ mbia. Koguo nĩ nĩ ningĩ ũthiĩ ũtinde ũgĩtindĩka kũbuata nĩgetha okorwo nĩ contractor ũcio arĩhwo, ũtige nĩ arĩhwo. Nĩguo, nĩguo. Just to follow up on Aya, on aya, those tutanoka things. harĩ thĩna ũcio ũngĩ rĩ, ta rĩu bara ĩno ĩretwo Mau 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 Road. Ĩno ĩrauma Kiambu, ĩthi Murang'a, Nyĩrĩ nginya Nyandarua. Nĩgereire gwitũ. Na nĩ tũrakena mũno tondũ nĩ kũhingũra Gatũndũ North. Gatũndũ North tũhanaga ta andũ me gakona-inĩ handũ hahinge. Rĩu bara ĩno nĩ ĩgũteithia mũno tondũ nĩ ĩgũtũhingũra nĩgetha mwena wa rũgongo kũrĩa kwa macani, na nĩ kũndũ gũthaka mũno. Rĩu barabara ta ĩyo rĩ, korwo Uhuru tiwe president rĩ, ĩngĩtwarwo kũndũ kũngĩ? Nĩ possible. Ĩĩ. Nĩ possible, tondũ rĩrĩ, ĩyo nĩ project purposely nĩ ya president, na we mwene nĩwe nĩ wendi wake bara ĩyo ĩkorwo ĩgĩka atĩa? Ĩgĩthondekwo. Ĩgĩthondekwo. Na nĩ ngwĩciria no kĩheo kũrĩ andũ a andũ arĩa marũĩrĩire Mau Mau, makarĩnĩrĩka history, andũ arĩa rĩu magĩikaraga route ĩyo. Koguo o andũ nĩ marĩ meciria mao, no nĩ wega kũmenyaga atĩrĩrĩ, na nĩguo njugaga atĩ nĩ harĩ kagwacĩ ka mwana kaumbĩkagwo na gakahithwo nĩgetha mwana angĩũka ime cukuru e mũhũtu rĩ, Nĩko rĩ- akaheo kagwacĩ karĩkũ? Karĩa. Kagwacĩ ka mwana, na kau nĩ very very important. Kana kwĩna ciana nyingĩ rĩ. Ĩĩ, kau ingĩgeta nĩ kagwacĩ. Ka mwana wa mũciĩ. Ĩĩ, kau nĩ kagwacĩ ka mwana wa mũciĩ. Thengiũ, tũtienda thengiũ. Tũtiendaga kumbũra maũndũ maya, tiga rĩu nĩ andũ aitũ maratũtindĩkĩrĩria mũno, tondũ korwo nĩ twambe tũrute wĩra tũkirĩte rĩ, nĩwe nĩguo wega mũno, no rĩu rĩ, nĩ maratũtindĩka tũrute ũhoro. Tondũ kwerwo rĩ, kwerwo ũrĩa kũrekwo rĩ, That's the thing. Kũrĩa kũngĩ nakuo rĩ, megũkĩũria ciũria. Megũkĩũria ciũria. Nĩ tũke thĩna ũcio ũngĩ ũkwenda kwaria ũhoro Ngwenda ũcio. kwa-address ũhoro ũcio ũngĩ wa thitima, na naguo nĩ ũndũ ũngĩ tũngĩrahĩra, tondũ nĩ wĩra tũraruta na njĩra ndikĩru mũno. Nĩ ndoka ningĩ ndakorire twĩna matũra maingĩ mũno mũno, makĩria ma 89 marĩa matarĩ thitima, na nĩ ngũkena so far nĩ tũtindĩkĩte project, already twĩkĩte project ta 30, na kuona transformer irakinya 30 nĩ wĩra mũritũ mũno mũno. My wish nĩ atĩ tukĩrĩkĩrĩria wĩra ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩka. Ta rĩu ngĩthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kamunyaka, ndĩna project ithano already rĩu iria cirathiĩ na mbere. Na tũranjĩrĩirie ya kũndũ gwĩtagwo Kĩhombi, kũndũ gwĩtagwo kĩa Ngũrwe, already nĩ mekĩrĩirwo wiring. Koguo nĩ tũrathiĩ tũkĩrutaga wĩra ũcio, na nĩ njũragia andũ akwa matuĩke patient hanini. Wĩra wa thitima nĩ mũritũ, tondũ Kamau ti wĩra ngũruta na mbia cia CDF, nĩ wĩra ndĩraruta wĩra na Kenya Power na andũ aya metagwo REREC, na nĩo rĩngĩ rĩmwe tũthiaga na pace ĩrĩa marathiĩ. So again no wĩra wa gũikara tũgĩtindĩka Mũgĩtindĩkaga. Tũgĩtindĩkaga nĩgetha No PS wa Energy ndakĩrĩ o hau? Ndĩramwĩra nĩ atũteithagia mũno, PS Njoroge. Ngwenda kũmũcokeria ngatho. Nĩ atũnyitaga guoko Nĩguo. nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia andũ aitũ. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa ingiuga manene, na of course tondũ nĩ ũĩ functions nyingĩ cia iria twĩ nacio ikoragwo irĩ devolved, no tũkĩteithanagia naguo nĩ ma MCAs gũkinyĩra county nĩgetha tũtigĩrĩre maendeleo nĩ maroka kũrĩa gwitũ. Nĩguo. Yes. Koguo nĩ ũtwaranaga wega na MC yaku? Na ĩĩ. Agatũndũ, eh? Ĩĩ, na nĩ ũkĩũĩ twĩna damu nene mũno ĩrakwo. Ĩĩ, Karĩmĩnũ. Karĩmĩnũ, ona gũtuĩka nĩ ĩrakĩrehe maĩ Nairobi na kũndũ gwĩtagwo Ruiru, no na ithuĩ nĩ tũhetwo off-take nĩgetha tũtigĩrĩre ona ithuĩ nĩ tũkũnyua maĩ. That one we've already agreed. Kũrĩ o project already irathiĩ na mbere, tũgũkorwo tũgĩka public participation, ici cirekwo nĩ Athi Water, and of course nĩ kũgerera lobbying ĩrĩa ngugĩte. Area ĩtagwo Kiriko Dry, acio me upstream, andũ arĩa makuhĩrĩirie damu ya Karĩmĩnũ magakorwo matirĩ maĩ. Koguo hena project yao ĩrathondekwo nĩgetha makorwo makĩgĩa na maĩ. No tũratanya project ĩngĩ nene mũno, I'm hoping nĩ kũ launchwo by Feb, ya ũrĩmi, maĩ ma irrigation, and is a project ĩgũ cost almost 400 million. Na ĩyo nĩ tũhetwo nĩ design ĩrekwo, very soon nĩ gũkorwo ĩkĩlaunchwo, na ĩkũhutia matũra metagwo kũrĩa area ya Magumu, Kangaita, Makwa, gũthiĩ Ngariri, kũrĩa ũiguaga kwĩ karĩtwa kaũndũ keho. No tũrathiĩ tũkĩninaga kaũndũ kau ka njohi, na ngĩona nĩ wega tũhe andũ acio gĩtũmi gĩa kuga no nginya mendie njohi nĩgetha mone kanyamũ. Mangĩheo maĩ ma kũrĩma, twanjie project cia ũrĩmi rĩ, Area yothe nĩ ĩgũcenjia, tondũ twĩ thoko nene mũno hau ĩtagwo Katukuyu, na nĩ Gatukuyu rĩu nĩ ĩrakũra mũno, tondũ ũngĩrora Ngoigwa, nĩ njũĩ nĩ Ngoigwa harĩa Thĩka, andũ acio othe maraukaga thoko Gatukuyu. Koguo thoko ĩyo, na nĩ ngoretwo ngĩtindĩka na ngahoya county government matũthondekere tuĩke a modern thoko, modern. Tũngĩthondeka irio citũ, tũkarĩmaga irio citũ rĩ, to nginya tũgĩrage kũndũ kũngĩ irio cia kwendia thoko citũ. Kamwangi twĩna thoko nene mũno, Gakoĩ twĩna thoko nene, na nayo nĩyo my vision. Injugaga ini ingĩheo ikorwo no nginye handũ ngorwo ngĩenda gĩtĩ kĩa gavana, ũhoro wa ngirigaca ndingĩũringa itherũ, tondũ ũngĩnyita agriculture na wĩke value addition, nĩ ũgũcenjia matũra no he andũ mawĩra. Good, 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 good. So far so good. Nĩ warĩ Sagana, Sagana 3? Sagana ndarĩ kuo. Nĩ no tũgĩtigwo. Ithuĩ ũhoro tũtikĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro mũno. Nĩ kũrĩ arĩa matathire, ta ũcio mũrigainia nĩ athire kweli? Mũndũ ũtathire nĩ mũndũ ũtendaga gũthiĩ. Na rĩu nĩwe no tũgĩtiganĩte ikĩro cia ũrĩa hihi mũndũ gĩciaca arakĩigua kana arethukia. Niĩ ngwĩrire niĩ nyendaga gũikara hakuhĩ na mũthamaki, tondũ kagoti ka mũthamaki ũkanyitĩte nĩ kega. Hau nĩho nyendaga gwĩka atĩa? Gũkorwo. Tondũ andũ akwa mathura manjĩrire, twakũhe wĩra ũgatũmathĩre no support president arute wĩra wake, na nĩ wega gũtĩa mũtongoria hĩndĩ ĩrĩa ĩkĩ. No rĩu nĩ tũragĩtigana, tondũ kũrĩ andũ nao marategera mũno, marona harĩa tũrorete the future. No wega gũkĩrora the future, no nĩ njugaga niĩ kaba ko nyambe ngitĩre kĩrĩa kĩ haha, ngona nĩkĩ ngũhuria njĩkĩre mondo. Hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ, no tũkona kĩrĩa tũgwĩkĩra, twĩkĩre o mondo na tũkorwo twĩ sawa. He mũthuri ũmwe wanjĩraga atĩrĩ, twĩ bypass tũkĩnyua gathubu, nyoni ĩmwe ĩ guoko rĩ, ĩkĩrĩte nyoni igĩrĩ kana ithatũ ciĩ mũtitũ. Ona mũgĩkũyũ ndakiugaga wĩnyitĩire ndahana wĩkonotete? Wĩkonotete. Ĩni. Rĩu rĩ, mũrĩ ta atumia rĩ, nĩ mwagĩire na ihinda rĩa kwaria na mũthamaki kũrĩa Sagana? Nĩ twagĩire na kahinda na Maũndũ manyu nĩ maroretwo, BBI? Maũndũ maitũ nĩ maroretwo. Ndũngĩrora kama ũhoro wa BBI, ngwĩciria okorwo he kĩndũ kĩratũteithia kũ resolve stalemate ĩrĩa tũkoretwo nayo ya gender rule, the not more than two thirds gender rule, nĩ BBI. Ona gũtuĩka kũrĩ andũ marakĩhũra siasa makauga nĩ ĩrongerera numbers mũno, ũndũ ũrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩratũma niĩ ndĩmĩende nĩ ũndũ wa mbere, atĩ itĩ ciria tũrarĩ nacio cia women rep, proposal nĩ cithiĩ thĩinĩ wa Senate, na niĩ ndĩrona hagĩrĩire mũno. For what reason? Tondũ ũngĩrora women reps mathuragwo marũgamĩrĩre the county, koguo interest ciao mũno mũno nĩ ũhoro wa county. Koguo where are they placed kũruta wĩra ũrĩa mathurĩirwo? Nĩ mbunge ya bũrũri kana nĩ Senate? Koguo rĩ, niĩ ndĩrona magĩrĩire mũno na nĩ ũru mũndũ kũhũra ũndũ tondũ areciria rĩu ũmũthĩ wĩ women rep, maybe tomorrow you'll be an MP or you'll be something different. Koguo niĩ ndĩrona hagĩrĩire mũno women itĩ ici rĩu igĩtwarwo Senate, nĩgetha o county tũgakorwo na mũtumia senator na tũgakorwo na mũndũrũme senator, nĩgetha maũndũ ma no ririkane wĩra ũrĩa mũingĩ rĩu wa ũruti wa wĩra nĩ thĩinĩ wa county government. Ũngĩrora ũhoro wa ngirigaca, ũhoro wa maĩ, which is very critical kũrĩ atumia, ũrore ũhoro wa health, very critical again kũrĩ atumia, ũrore ũhoro wa nĩkĩ kĩngĩ devolved, ndũndirikanie, twaiga health, Hena maĩ, ũgima wa mwĩrĩ, maĩ, ũhoro wa kũrĩma, Ngirigaca. Gĩthomo gĩkĩ gĩa ciana, gĩthomo kĩna kĩnini. Kĩambĩrĩirie na maũndũ mangĩ makĩrĩ ho, harĩ ona maũndũ mangĩ Mako maũndũ ikũmi na kũringana mana. na schedule 4. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrauga atumia makorwo Senate na magĩe mũgambo, tondũ thaa ici ũkoraga atumia arĩa me Senate rĩ, they are nominated, nĩ agũthukio na mativotaga, tondũ kũu gũikagio kura me delegate ya county na no rĩu aya maroka rĩ, megũka mena hinya wa gwĩka atĩa? No ririkana nĩ Senate nĩ ĩrongereirwo hinya proposal-inĩ ya BBI okorwo nĩ kũhĩtũka. Koguo Senate ĩgũkorwo ĩ nyũmba ĩna hinya mũingĩ mũno mũno, na niĩ ngona marĩ placed wega hau. The other thing, niĩ ndĩna ũma atĩ this time atumia mangĩtĩkĩra kwĩyumĩria no mathurwo. Haya, rĩu rĩ, Tondũ ite iria iratuĩka cia top up rĩ, top up ĩra proposal ta ũrĩa gwĩkagwo thĩinĩ wa county assembly, atĩ hangĩgathiĩ atumia mage gũthurwo rĩ, nĩ maka top up, nĩ magekwo top up. No ũririkane Kamau, andũ arĩa marahũra BBI marenda gwĩka mathabu kana formula kũmĩ apply thĩinĩ wa National Assembly tu, but it is being applied in parliament. So that is, it means in Senate na thĩinĩ wa National Assembly. Ũngĩka ũguo rĩ, ithuĩ tũtirĩ na iria 47. Nona ithabu no rĩgũthiĩ rĩhũthahũthĩte, tondũ already twachievĩte 50-50 Senate rĩ. Tũngĩtua nĩ gũgĩka ithabu tũ balance rĩ, ithe ndona itĩria rĩngĩ gũkorwo cia nomination nĩ nini mũno. Nĩ icioko cia. But again, nĩkĩ kĩratũma twĩtigĩre atĩ atumia matigathurwo? Niĩ ndaithĩ ndiarũgamire na ngĩthurwo Gatũndũ North. Na nĩ ndĩrera atumia nĩ meyumĩrie, maumĩre mathurwo, tondũ waga kwĩyumĩria kwĩ hĩndĩ ũgagĩthurwo. Ndũngĩthurwo ũteyumĩrĩtie. Ndũngĩthurwo. Ndũngĩthurwo wĩ gwaku. But I would also want to say, Kamau, tondũ andũ rĩmwe nĩ ma misunderstandaga ũhoro wa nomination. Ta rĩu niĩ gũkorwo ndaheirwo nomination Kiambu rĩ, nĩ wandeithirie mũno kũgĩa na hinya na kũheo exposure. Ona gũgĩũka 2020, 2017 rĩ, ngĩona haiya, Ona ngĩhota kwĩihũria na ũhote ona niĩ gwĩka atĩa? Kũrũgama. Kũrũgama. Na nayo nĩyo yarĩ muoroto wa affirmative action, that ĩkũhe exposure, understand siasa, tondũ atumia nĩ ũndũ wa responsibility rĩngĩ nĩ nĩ tũkoragwo tũtekũ understand ũhoro wa siasa, na ũgĩe na ũmĩrĩru ũhote kumĩra. Ũhote gũkorwo kumĩra. ũkĩrũgama. Ũrũgame rĩu ũthurwo nĩ mũingĩ. Rĩu rĩ, mheshimiwa Wanjikũ rĩ, Wanjikũ rĩ, rĩu tiwe rĩu mwananchi Wanjikũ. Ndaigua gĩtwa Wagio thikũ ici. Aretwo Wagio? Aretwo Shiko kana Wagio. Aretwo Wagio nĩ kũgio. Haya, ĩno rĩu rĩ, Wanjikũ we mwenyewe rĩu mwananchi aroria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ha thĩinĩ wa BBI? Ndĩ ha? Mũgambo Rĩu rĩ. wakwa wĩ ha? Ũrĩmi wakwa wĩ ha? Maũndũ makwa thĩinĩ wa BBI rĩ? Ona maitũ arĩ kũhũrĩra thimũ ira. Agakũria akauga Ĩ, niĩ nĩ etuĩka nĩ yatongoria. Ĩ, ndĩ ha? Ona ngwĩciria kĩũria Na kĩu ũrĩmi tũngĩoria wakwa. rĩrĩ, the other way round, tũngĩoria BBI rĩu, niĩ ta ndĩ Wanjikũ wa Kiberi, ĩrandeithia atĩa ndĩ Wanjikũ wa Kiberi? One. BBI Uhuru rĩ, niĩ tũrarĩcagana na ndĩraigua uga nĩ kũinũka arainũka. Ĩ, nĩ kũrĩkia ararĩkia. Nĩwanyita? Nĩguo. So mũndũ ũreciria personally, as a person, BBI ndĩrateithia Uhuru, ta njĩra ĩramũteithia atĩa? I can ask the same question, njũrie ũhoro wa Raila, njarie ũhoro wa Kalonzo na arĩa angĩ. I don't know what you're getting, because na nĩ ndĩrera andũ aitũ, Kamau, nĩ njugaga twĩna mathĩna bũrũri-inĩ, but nĩ nyonaga arĩ very irresponsible wĩ mũtongoria kũrĩrithia andũ aku rĩrĩa mararĩra handũ ha gũkorwo ũgĩetha solution, tondũ ũhetwo wĩra wĩ mũtongoria nĩgetha ũkamethera solution, ũmanyihanyihĩrie ruo rũrĩa mena kĩ? Mena ruo, no ti kũrĩra makĩrĩra. No ti gũthiaga mathiko thaa ciothe. Wathiĩ hena kaũndũ ũreterera rĩrĩa kwĩna kĩũndũ, ũkongania andũ na hau. Ha? Na ũkamera ng'ania aria mũmugĩrĩrie ũũ mũmũkenere. Ũgagĩtarĩria mathĩna. Rĩu no gũtarĩria mathĩna nĩ kũina. I think leadership ĩ ũndũ makĩria na mũrigo makĩria ya ũguo. Njuge niĩ ũngĩnjũria, tũnjũĩ twĩna moritũ bũrũri-inĩ na matigũtũra, na niĩ ndanona mathĩna, Kamau, nĩ njũĩ twanarutithania wĩra rĩrĩa twarĩ thĩ mũno, na Ngai agathiĩ agĩtwĩkaga atĩa? Agĩtwambaragia. Agĩtuoyaga. Ranji twarĩaga Nĩ mbembe. njugaga kaba ngorwo Harĩa na ngara. Kaba ngorwo hihi ndĩna mũrimũ ndĩna thayũ, tondũ ũngĩkorwo wĩ mũrwaru na ndũrĩ thayũ nĩguo ũngĩ understand. Ta ririkana 2017, Kamau, nĩ twokaga Nairobi, there is a time kwagĩte gĩthagathago. Ĩ, ĩ. Tũkataũka Nairobi. Acha, ndio. Nĩ biacara cigana ciahũrirwo igĩte mbeca? Nyingĩ mũno. Ndiĩ ndarora BBI rĩ, na ndathikĩrĩria muoroto wa president rĩ, arauga intention yake nene rĩ nĩ kũrehe gũtigĩrĩra nĩ twagĩa thayũ. How? Ũngĩrora thaa ici, Kamau, katiba ĩrĩa twĩnayo, gĩtĩ kĩrĩa competitive na gĩtĩ kĩrĩa kila mũndũ endaga nĩ gĩa president. Nĩ ma kana ti ma? Nĩguo, nĩguo. Tondũ gĩtĩ kĩu tu nokĩo kĩna kĩndũ, yani nĩkĩo kĩroneka kĩna hinya, kana tondũ Nĩ kĩnene. Nĩ kĩnene. Gĩtĩ kĩnene. Nĩ kĩnene. Mwĩna kĩo rĩ. Nĩ kĩnene. Tiga nĩ inyuĩ mwĩna kĩo. Nĩguo. Na nokĩo andũ aingĩ monaga, nĩkĩo monaga atĩrĩ kĩu nokĩo gĩtĩ kĩrĩa tũrarora. BBI kĩrĩa ĩrageria gwĩka, ni harĩa thomete nga understand rĩ, ĩrageria kũnina competition harĩ andũ arĩa marenda kũrũĩra gĩtĩ gĩa president, atĩ tũtige kũrora no gĩa president. Hena gĩtĩ no ũtuĩke prime minister, no ũkorwo ũrĩ leader of official opposition, na thirikari ĩyo ĩgakorwo ĩna face ya Kenya. Nĩ ũndũ ũcio ndaũrora rĩ, na tũtingiuga ndũngĩruta wĩra tondũ tũtigeretie, na mawatho nĩ magũcenjio. Na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, onokorwo ndĩkũruta rĩ, tũtikĩambe tũgerie ĩ kwarema rĩ, ithuĩ katiba tiga itũ no tũgagĩcenjia. No nĩ ũndũ ũcio ndĩrona wĩ mwega mũno, tondũ Kamau, gũtirĩ ũndũ mwega ta rĩu tũkorwo twĩ assured atĩ 2022 nĩ tũgathiĩ gĩthurano twĩke kĩrĩke, kura itarwo, gĩtangathwo the following day, mũndũ athiĩ wĩra wake na tũcoke nomo. Na ũndũ ũcio kĩrĩa wĩkaga nĩ kũhe bũrũri kĩndũ gĩtagwo stability. Gũtirĩ investor ũngĩenda kũ invest, a serious investor in our country, angĩkorwo every 5 years nĩ mbara. Koguo ũcio nĩguo mũtĩ wa mbere ndĩrona ũrageria gũkiuo. Of course people will dismiss and say kũrĩ andũ matetĩkĩraga gĩthurano, kana kũrĩ andũ matetĩkĩraga, kana matetĩkĩraga na mekuona arĩa hihi angĩ marĩgĩa rĩ. It is normal. Ta rĩu ona gwakwa ithe hatirĩ mũndũ wagire gwĩtĩkĩra matokeo. Andũ egi igoti-inĩ. Koguo tũtingĩgiria andũ kwaga kũiganĩra, no rĩrĩ Nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũnyihanyihie competition ĩyo na nene? Ngai For me, icio. that is very important. Secondly, Kamau, na ngwario point icio igĩrĩ, nĩ ũhoro wa resource allocation na representation. Maũndũ maritũ mũno, maũndũ andũ ona tũngĩtinda tũkĩmatarĩria, and especially tũkoretwo wĩ bunge na siasa-inĩ, you understand atĩ numbers are very important. Tũkoragwo na ũingĩ wa kura gĩcigo gitũ, Kamau, no tũtirĩ na hinya bunge tondũ tũtirĩ na ũingĩ wa ambunge kũrĩa bunge, which is very important. Na ũririe mwananchi arateithĩkĩra ha. Ũririkane bunge nĩkuo tũgayagĩra resources, nĩkuo tũhĩtũkagĩria budget, nĩkuo tũthiaga tũkavote, tukauga tukwenda tuthondeke watho ũyũ wa macani, wa kahũa, nĩ tũkwenda twĩkĩre mbeca ici cigake mabara kũna na kũna. Koguo mũngĩkorwo mũtarĩ na hinya kũrĩa bunge rĩ, nĩ mũrĩhatagĩrĩrio maũndũ maingĩ. Noguo nĩguo gũkoretwo gũgĩthiĩ, na nĩ it is an injustice that has been there, atĩ rĩrĩa kwagayagwo mĩhaka, ithuĩ tũtiaheirwo constituency cia kũigana. Koguo mũtĩ wa mbere na kĩrĩa president arona atĩ hinya witũ nĩ ũkwenda ũiganane wa ũingĩ wa kura na hinya Na, kũrĩa bunge, nĩgetha harĩa keki ĩragaĩrwo rĩ, tũgakorwo twĩna hinya wa gwĩka atĩa, ona kũgaya keki ĩyo, very important. Secondly, nĩ resources gũka mashinani. Kamau, of course andũ marauga atĩrĩrĩ, mũrauga mongerere 35% na 15 ndĩroneka. Ĩĩ, ndĩroneka 15 tondũ kwĩna corona. No tũgũtũra na corona? Aca. For me, reke twandĩke mandĩko, na nĩũĩ Kenya andũ nĩ meranagĩra maũndũ magacenjia rũciũ. Nĩ twĩkandĩkanĩre mandĩko maya gatiba-inĩ so that we are secure, tondũ tugire thaa ici nĩ tũrahota gũkĩrĩrio kagwaci. Ĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkaga wa gũkĩria kagwa? Rũciũ rĩrĩa kaga ga kũhĩtũkia rĩ, Ũgathiĩ atĩa? Ũgathiĩ atĩa? Aya. It is very, very, very critical. Na reke ngwĩre, Kamau, ta rĩu ndĩngũkwĩra, this is very important. Kũrĩa Gatũndũ North, ta rĩu ithuĩ nĩ tũnegenaga tondũ tugaga kaingĩ nĩ tũriganagĩra mũno, tondũ twĩ kona-inĩ tũkona tũtiraheo ũgai-inĩ wa county government. Rĩu ona makĩgaya mbia rĩ, nĩ gũkorwo tũtirĩ na project irathiĩ na mbere gwitũ. No kũgĩo na governor makorwo matiraiguana na MCA, na kahinda-inĩ gaka MCA nĩgetha arutĩrwo wĩra no aturĩirie governor maru. Waga kũmũturĩria maru, gwaku gũtika gwaku gũtigekwo maendeleo. Gũtigekwo ũndũ. But BBI ĩra propose ĩkauga atĩrĩrĩ, regardless who is the governor, that 5% which ĩgũkorwo ĩrĩ equivalent to 20 to 30 million nĩ ĩrĩũkaga macinani wodi. Rĩu niĩ ndĩna MCA, wodi inya, cirĩ- kwĩ MCA, ndĩna wodi ici inya, icio nĩ milioni ingĩkĩheo igana thate rĩa thate rĩ, kĩndũ. milioni 120. Ũturanĩre Tũcoke na iria. tũheo cia CDF handũ thate kĩndũ, nĩ tũkũhota kũruta wĩra, Kamau, kana tũtikũhota kũruta wĩra wĩra? Nĩ ũkũrutĩka nĩ ma. Mbeca twaiga cikũrũke rĩ, tũrauga more money to the county. Korwo nĩ tũthure magavana mega rĩ, mareciria, tondũ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo na ũrĩa nyonete nĩ kwaga atongoria mareciria wanjikũ ũcio. Mũndũ agakorwo we arenda o kuoya ĩ ona kwĩyoera. Korwo nĩ tũgĩe magavana mega rĩ, mbeca icio ciathiĩ nyingĩ rĩ, ithe matikũhota gwĩkĩra manjĩrĩrie industries, manjie gwĩka value addition. Nĩ a mekuona mawĩra? Nĩ a megũteithĩka? Na Ithe ti Wanjikũ? Rĩu na ta ciana njĩra niĩ cia- ndĩ Wanjikũ wa Kiberi, and I can tell you na ti na nĩ ngũkena tondũ niĩ ndabatara bursary gũthomithia mwana wakwa, na ti tondũ ndĩ MP thaa ici. Ona hau kabere rĩrĩa onawe Kamau nĩ njũĩ ndũrabatara bursary, no twĩna andũ marabatara bursary. However, kĩroto niĩ gĩakwa nĩ tũnyihie ũingĩ wa andũ arĩa marenda bursary rũciũ, tondũ andũ mangĩtuĩka empowered, makorwo nĩ kwĩna value addition, ngirigaca nĩ ĩraruta wĩra wega. Ta rĩu thirikari nĩ ĩreka, nĩ ĩrarora ũhoro wa kahũa na macani. Macani magĩe mbeca, kahũa kagĩe mbia, gũtirĩ mũndũ ũrĩbataraga bursary. Nĩ ekwĩbanga. No, but as it is right now, bursary nĩ important, Important. tondũ gwĩ ciana itangĩthoma itarĩ. Na basarĩ ndĩraiguire kwanyu mũheanaga anga 2000, 3000. Rĩu ta rĩu nĩ Cithiĩte mũno. Day school ndĩrarĩ na applications 10,000. 10,000. Na nĩ andũ nindĩ, tondũ corona nĩ ĩratindĩkĩte andũ mũno. Koguo ta rĩu day school ndĩrahotire kũheana 2000 na macio na matano. Boarding Ũngĩhota school gũkĩria. ndĩrahotire kũmahe 4000 na macigana. Na 500. University tũramahe o mwana 8000. That is it. Kwĩ mũndũ ũrahota kũgaya bursary akagaya 100,000, nĩ ekũhota kũrĩhĩra mwana national school mwaka mũgima? Hena inequality harĩ ũrĩa mbeca ciragaywo, tondũ ithuĩ constituency citũ ciĩna andũ aingĩ na kwĩ angĩ anini. Rĩu tũrauga ũhoro wa burden, Kamau, ta njĩra atĩrĩrĩ, already tũkoretwo tũgĩkua mũrigo wa andũ angĩ, na ũririkana ithuĩ nĩ ithuĩ ahũri a biacara, nĩ ithuĩ tũnyitagĩrĩra thirikari ĩno na magoti. Kaĩ twagĩririe atĩa atĩ nĩ tũraigua ũru ithuĩ tũgĩteithĩka, no nĩ tũteithagia arĩa angĩ? Niĩ ndirĩ nda understand, ndira understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, Kamau, na nĩkĩ kĩritũ kũigua. Ndĩrahoya andũ aitũ, please, twambe tũtigithũrane ciaca cia 2022, tondũ gĩthurano gĩa 2022 nĩ gĩgoka na gĩthire. Na ũnjũrie kĩũria very important, ũrĩa ithuĩ twĩ ta atongoria tũrauga na ũrĩa ground ĩrauga. No nĩ ground ĩno rĩ, no mokaga magathura mũndũ kũrĩa Kiambu na nĩ njũĩ nĩ ũĩ. Gũgĩkinya mweri ũmwe mwaka ũtanathira ningĩ nĩ manjirie kũrĩra. Ĩrĩ to ground ĩyo. Ĩĩ makoiga kaba. No wega ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ maiguĩte mwena ũcio ũngĩ ũrĩa marauga. No tũthikĩrĩrie nao andũ arĩa niĩ ndĩ proponent wa BBI. No tũthikĩrĩrio nĩkĩ na ithuĩ tũrauga. Tondũ angĩkorwo ũkũnjĩra ũnjugĩrĩrie mũcemanio atĩ tondũ nĩ ndauga tuongererwo mbeca wondi gũke mirioni 30 na the next minute ũranjĩra kabara kana nĩ gathũku rĩ, ngũthondeka bara nakĩ? Na nĩ wĩra wa MCA. MCA ndarahota kũruta wĩra tondũ nĩ umirwo mbia nĩ governor. I don't know whether we are getting. So we really have to open our eyes na tutige kũhenio. Tondũ niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, no ũcio ũngĩkorwo akĩenda kura citũ na twĩna kura nyingĩ mũno no ndarenda gũtũteithia tuone kanyamũ. Ĩno twĩnayo gatiba rĩ, na kĩũria kĩu nĩ ndĩroririe ira kũrĩa kwa Raila rĩ, ĩraga kũrutithio wĩra nĩkĩ igana kwa igana nĩguo Martha Karua aroria. Tũgĩcoka kũmĩcenjia nĩkĩo okĩte na Linda Katiba kwĩra andũ maregane na ũgarũrũku. Ĩno twĩnayo. Let me ask. Noguo katiba ĩkĩrĩ ho. No rĩu gatiba ĩno ĩho rĩ, nĩ ĩratũ guarantee ite icio ndĩraria ũhoro wacio. Ĩna cio ũhoro ũcio wĩho. Kati mũndũ gwĩtwo Martha Karua angĩratwĩra atĩrĩrĩ, tondũ arĩ kuo hĩndĩ ĩyo arĩ mwanasiasa warĩ kuo rĩ, nĩ ha tũkĩhĩngĩcwo nĩgetha tũheo itĩ nini tũkorwo tũtarĩ na hinya rĩ. Marĩ kũ? Kamarĩ toro. Tondũ nĩo makĩrĩ ũtongoria-inĩ. Ndiũĩ kana tũranyitana Kamau. Tondũ tũraiga twĩna tũtirĩ na hinya mbunge. Gatiba kau gakĩandĩkwo marĩ ho rĩ, nĩ ambia twĩre kau arenda tũrinde rĩ. Twahĩngĩcĩirwo ha? No niĩ ndingĩgũcokeria. No nĩ kĩũria. Because let me tell you, no wega twambe tũtuĩke andũ a kwaria ma. And I keep telling people, niĩ have no apologies. Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ mbere, ngacoka ngakorwo ndĩ Mũkenya. Na politics is about interest. Ndingĩthiĩ mbunge kwamba kũrora interest cia andũ a Turukana, andũ akwa mena mathĩna. I know acio no andũ, and I have a duty kũrora maũndũ nationally, na nĩ tũroraga nationally. Na haha nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, tũkĩrora mwana ũrĩa wĩ Turukana rĩ, nĩ tũrore ona mwana ũrĩa wĩ Ruiru na ũrĩa wĩ Gatundu North, nĩgetha makorwo na equal opportunities na mĩeke ya gũthoma. Tondũ ũmenye gatiba ĩno nĩ kega mũno, kena maũndũ mega tondũ nĩ karehire kĩndũ gĩtagwo equalization. Na ũhoro wa equalization fund, nĩgetha mwana ũcio wĩ Turukana rĩ, gũgĩthondekwo bara Kiambu ona kũu igagathonde na makaheo kĩgĩna. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũrĩ ona thĩna nĩ ũndũ wa population. He handũ hatathire wega. No ũiganani mathĩna ma Kiambu na Turukana? Tũtingĩmaiganania tondũ nao population ya Kiambu nayo igũrũ mũno. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa population na Kiambu rĩ is cosmopolitan. Ti kuga nĩ Mũgĩkũyũ wĩkuo. Kũraikarwo nĩ andũ a kabira ciothe. Is the face of Kenya. Stima karatima. Na gũkorwo kwĩna andũ aingĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatara sewer system more na nĩ very expensive. Nĩ tũrabatara andũ acio health nĩ marabatara. Ũguo gũthiĩ thibitarĩ nĩ irabatara maũndũ maritũ. Noguo igũ consume mbeca. Koguo ona tũgĩtie mbeca Kiambu rĩ, people will look nĩ Mount Kenya. But nĩ amaraikara thĩinĩ wa Kiambu. Thank you mheshimiwa. Ndenda tũmũke nĩgetha ũgĩe na ihinda rĩa gũkunda tũmaĩ. Na no nĩ ngũthoma message nderwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Buruti wa Kinuthia wa kũrĩa Komothai. Charles Warahuka anjĩra ngũgeithie. Wa Gĩcũngũ mwa nĩ akũgeithia. Rose Karimi wa Kĩhoti wa kũrĩa Kahũa nake nĩ akũgeithia. Othe marauga nĩ ũracira wega. Twambe tũhũmũke o hanini tu. Twacokereria nĩ ngũrora ciũria iria mũtũmĩte na njĩra SMS 22488 gũkũ nĩ Inooro TV na ti ta gũkũ kumagwo. Wĩroraga andũ othe wega hĩndĩ ciothe, no rĩu rĩ, we nĩ wĩroraga ona hanini. Kwĩrora? No we ũrauga ũguo nĩkĩ? Wanyina, nĩkĩ gĩtũmĩte Puragi arakarĩre Ndica ũguo? Niĩ ndiramenya. Purab! Tigana na thimũ amba ũke. Purab, njĩra Aigua, nĩkĩ nĩ kĩrathiĩ tũkwaria. na mbere. Kira. Iwe nĩ tũkwaria. Aca we ndũkwaria. Ke thimũ ĩno. Ndũkanone thĩna nyũmba ĩno niĩ ndĩkuo. Gwa gũikara wĩnakuo, nguo wĩnacio, irio kwĩnacio. Nderwo ngũnengere maya nĩ nyama. Niĩ reke ngwĩre niĩ ndũkũcagithia thayũ ndoci, na reke ngwĩre ingĩhĩtia ngerwo ngero hani maica maku no kũharagana. Yes, good. Thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Wanjikũ mũcimwa nĩ wageithio nĩ Njoroge kuma Kamwangi Gatundu North na aranjĩra wĩra waku nĩ ũroneka Asante. na mwe me thutha waku andũ a mwena ũcio. Ken wa Mũthithi, Ken we kwanyu nĩ kĩgumo no nĩ ũrenda kwaria cia Gatundu North no arakĩnjĩra ngũgeithie mũno. Ageithĩke. Kĩgumo na Gatundu he handũ cirokanĩra. Wauma Gatundu. MP wao no no mutumia. Oh, ĩ, Ruth Na kũu Mwaniki. matikĩrĩ mbere mũno. Haya, by the way, mũrĩ atumia a mbunge. Ĩni. Murang'a nĩ Murang'a me mbere tondũ Nĩ nĩ mahotire atatũ. gũthura atumia atatũ. Na ũngĩtĩkĩra ma county rĩ, nĩwona nĩ ana. Rĩu In fact kũu gũkoragwo gwĩ 50-50. Rĩu kũrĩa mbunge mũikaraga atĩa atumia a mbunge? Nĩkĩ? Nĩmũthoragio nĩ aya angĩ. Gũthoria atĩa? Ĩ Kamau. Mũikarane. Gũthorio nĩ gũtirĩ handũ ũtarĩthorio tondũ andũ nĩ akwenda kwĩyaria. Mugaga nĩ timu mabisi. Magũtirĩ kũndũ matakĩrĩ. No rĩu nĩ we mwene ũgakorwo na principles ciaku. Na ũgakĩmenya nĩ wĩra wagĩthire. Watũmirwo nĩ andũ a Gatũndũ wĩra. Matiagũtũmire maũndũ macio mangĩ. Nĩ rĩu rĩ, kaũndũ kau ndona ge kega ĩ, mũtumia mũheshimiwa, mũmbunge. Nĩ tũrĩgĩte challenges citũ. Na ũgakora kũrĩ o mũndũ akũrora mbere aramba gũkuona wĩ mũtumia. Koguo mwĩ mbunge rĩ, mũikarĩte mũgĩcira rĩ, nĩ ũrona MP nĩ ekwenda akwĩre mũndũrũme akwĩre ũmwĩkĩrĩre cai. Akariga areciria nĩ nyina wa Njeri ũrĩa wake atigire atigire kũrĩa. But I think no ũrĩa arũme magĩkĩte atĩa? Twarerirwo. Mwarerirwo. No rĩu rĩmwe no nginya ũgakĩũmia ũkamwĩre rĩu ũkĩra wĩkĩrĩre cai tondũ Nĩ mũcenjagia mwaneneha. I mean ndĩrakĩmwĩkĩrĩra cai on what basis? Kũrĩa kĩ ũthũ ndũki o mũndũ okire aiganĩire ndĩraiga ti mũciĩ ndĩraiga mbunge Mwĩ mbunge ta rĩu no haha ũndũ ũngĩkĩ request ĩ na nyone ndũna request tondũ ndĩ mũtumia rĩ no kũ request no nĩ he kĩũndũ kĩngĩ ũngĩkĩra nĩ Ũndũ mũndũ ndangĩkora atĩ tuge rĩu tani Kamau thurĩtwo tuge ũhana tarĩ gũkĩnjatha atĩ we Wanjikũ niweke chai hapo. Nĩguo mekaga. Rĩu no nginya ũgaikara wĩ kĩrĩa. Ndegũka gũgwatha tondũ mũkĩrĩ ũndũ ũmwe. He mũndũ wĩtagwo Baba but but no nginya ũrĩrĩ ũ understand na ũmenye but challenges icio ciĩkuo no we ira depend nawe ũrĩa ũkwenda ĩgũkorwo ũkĩoya maũndũ. He mũndũ wĩtagwo Baba aikaraga Kĩandutu. Baba arauga thĩna ũmwe wĩkuo nĩ andũ kwaga kĩndũ kĩretwo civic education. Na we wĩ mwarimũ. Yes. Na akoiga atĩrĩrĩ 35% hiyo ĩrerwo nĩ njega but mfanye hivi mfundishe mwananchi aelewe. Yes, na nĩngũkinyĩrĩria rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ Kamau. Guarantee ĩrĩa tũngĩkorwo nayo tondũ iciĩranĩro ciĩranagĩrwo nyingĩ. Guarantee ĩmwe tũngĩkorwo twĩ nayo nĩ maandĩko mau gwĩkĩrwo harĩa gatiba-inĩ. Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ ona rũciũ kũngĩgoka ona at the national level hihi mũndũ ũngĩenda kũhinyĩrĩria one region or the other atĩ ndakahota tondũ ũhoro ũcio wĩkĩ wĩ gatiba-inĩ. No ũguo ndĩraigua andũ makiuga atĩ ona thirikari thaa ici ĩngĩenda nĩma o ĩngĩenda no ĩke ũguo. But tũkũruzi kĩ gwĩkĩra ka tũtangĩgarũrania ũhoro nĩkĩ tũkũruzi gwĩkĩra gatiba-inĩ ndeto ĩyo. So na ũhoro ũcio wa civic education arauga nĩ ndĩretĩkania nake tondũ tũtirĩ acerere Kamau. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩ hĩndĩ BBI signature ira verify-irwo. Tũtingĩrathire gũthomithia andũ signature tũtamenyete kana nĩ ikũigana kana nĩ ikũhĩtũkio. Nĩguo. Thaa ici twetereire county assemblies rĩu wĩra wĩ county assemblies nao nĩgetha mahĩtũkie kana mauge ũrĩa mekuga. Tũtingĩthiĩ gũthomithia andũ tũtoĩ kana nĩ kũhĩtũka county assemblies tondũ ĩngĩkĩaga kũhĩtũka nĩ tũgũgĩka referendum. So nĩ makinya tũticereirwo nĩ andũ marateng'era mbere ya ndarama na arĩa mendaga kũhĩngĩca andũ magĩteng'era mũno makĩhiũka mbere gũthiĩ gwĩka atĩa gũthũkia andũ mũtwe. Ona noguo ndaiguire ira mũndũ ũgwĩtwo Raila akiuga atĩrĩrĩ mahũraga ona matoĩ nĩkĩ ona ĩtarĩ ĩroima. Mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Kogĩ rĩu gĩkĩ nĩ kĩũria kĩa kũndũ kũingĩ tondũ we nĩ wa Nairobi. Aranjĩra Kamau ũrĩa mheshimiwa Wanjikũ wa Kibe ũhoro wĩgiĩ atongoria a Mount Kenya arĩa manyũrũragia kwagĩra gĩtĩo na kũruma president. Ũngiuga atĩa? O mũndũ niĩ ndiugaga rĩmwe ndĩ mũnini mũno ciaca-inĩ tondũ nĩ hĩndĩ ndĩraingĩrire ciaca na nĩ ndĩrathoma no nĩ nguga nĩ ndĩraconoka rĩmwe tondũ andũ arĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthoma kuma kũrĩ o matiratuonia kĩonereria kĩega gĩa ũtongoria tondũ niĩ njũĩ ũtongoria ũtongoria nĩ wa kũhe andũ arĩa angĩ gĩtĩo. Koguo mũtongoria wa bũrũri as a president nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo. Kamau njuge atĩrĩrĩ nĩ ndĩraigua ndĩ very disappointed gũkorwo ngĩtwo rĩmwe mũtongoria wa Mount Kenya region tondũ waigua Mount Kenya kwĩna maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ ithuĩ twĩ ta ambunge nĩ ithuĩ tũbĩrĩte our people tondũ no ithuĩ tũkoretwo tũkĩhunjia propaganda icio No ithuĩ tũtarenda kwamũrania ũma harĩa kĩhoto kĩrĩ na ũma na siasa harĩa irĩ. Tũrenda gũthaka ũhoro wa maica ma andũ aitũ na ciana citũ wa rũciũ na ũhoro wa siasa cia 2022. Na nĩ ngoretwo ngĩũria andũ mũno, ĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũrenda kũigua rĩu mũhanĩte andũ ndiũĩ ũrĩa mahanĩte rĩ. Na niĩ nĩ njugaga, Kamau, I have not made up my decision niĩ nũ ngahe kura yakwa ya president ya 2022. Ona tũtakĩo nĩ magakorwo. Tondũ ona ndiũĩ nĩa, niĩ njetereire kuona nĩa mekũrũgama, ndue itua nũ ngeheka atĩa. Ĩ, he mũndũ anjĩria atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna agreement na Ngai That's the thing. atĩ nĩ agakorwo kuo 2022. Na, and I can tell you, formations nĩ icenjagia. Ta rĩu ũngĩririkana formation ya president na deputy president Ruto rĩ, makĩnyitana manyitanire rĩ, I think about 3 or 4 months to elections. Ĩ, harĩa 2013. So, kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekũhanĩka. Ũndũ ũrĩa ndĩraiga nĩ atĩrĩrĩ, Kamau, I have seen in that parliament, ta rĩu rĩrĩa kwagĩa kaũndũ tuge ka andũ gweta North Eastern, tondũ andũ acio nĩ marĩ ũnyitanĩri mũno, rĩrĩa kwagĩa kaũndũ kena interest ciao mbere, andũ acio matindaga kũu bunge. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Haya. Kerĩ, o mũndũ aũraga nguo cia kĩama. Wĩ wa ODM ũkaũra nguo cia kĩama kĩa ODM, wĩ wa Jubilee ũkaruta nguo cia Jubilee, cigatiga ciaigwo gako Gakona. Magathiĩ harĩa magacira Agekĩra me cia kĩndũ kĩrĩkũ? rũrĩrĩ. Kĩndũ kĩmwe. Harĩa marona kĩ interest citũ. Na ngwĩciria Mount Kenya nĩ tũrĩ gathĩna, na ngũkũria rĩngĩ, acio marauga tũrinde gatiba rĩ, na nĩo niĩ ndaigua nĩo ndaroraga mekĩrorerwa ngĩenda gũtuĩka mwana siasa rĩ, hĩndĩ ĩyo twahĩngĩcagwo tũkĩheo less constituencies rĩ, hĩndĩ ĩyo twahĩngĩcagwo formula igĩthondekwo cia kũgaya resources gĩcigo gitũ twĩna andũ aingĩ tũkahe ĩgatũhinyĩrĩria rĩ, where were they? Rĩu nĩo tũgũthikĩrĩria ĩ andũ aitũ ĩ kana tũkwamba gũtiga cia siasa, tondũ gũtirĩ mũraika ũgathurwo 2022 na gĩthurano gĩgoka ngwĩre tu na gĩthire. Na andũ memenyerere rwĩmbo rũu maraina, hihi matikarũine gũgĩthira mwaka ũmwe ningĩ manjie gwĩka atĩa? Ũcenjia manjie manjie ningĩ kũrĩra. Kaba, Koguo thank you. njuge tũhingũre maitho, andũ reke metĩkĩre tũmathomithie ma understand, but ona twathomithia rĩ, is also good kũgĩa na trust na atongoria. I know nĩ ũndũ mũritũ mũno mũno, no nĩ wega rĩu tũroranio nĩgetha tũmenye tũmenyeke atĩrĩrĩ, no wĩna interest ya andũ aitũ at heart. Good. Yes. He mbeca cia youth ciokire Gatũndũ North, eh? Mbeca cia youth, he mũndũ ũroria kĩũria kĩa mbeca cia youth. Youth fund. Ĩ, icio ndeto nĩ ũkũmenya. Ĩ, ũhoro wa youth fund wĩkuo, na of course gũkĩrĩ officers arĩa marutaga wĩra ũcio. Na njuge nĩ tũkoretwo, niĩ mwene nginya ndaneka mĩcemanio, he hĩndĩ ndĩrekaga mĩcemanio, no nĩ last year yetagwo huduma meetings, twathiũrũrũkaga, twathiũrũrũkire every ward na nĩ twarehaga okorwo nĩ maafisa, yani yahanaga tarĩ huduma center ĩrehe mashinani. Yani koguo mũndũ wa youth fund eho, women fund eho, icio ciothe na no ndĩ ndatuĩkire disappointed kama tondũ youth aitũ marĩa maregire kumĩra, no nĩ gũkĩrĩ arĩa makoretwo me active, nĩ moyaga mbeca. Andũ arĩa ngũkwĩra moyaga mbeca wega mũno nĩ atumia. Ta rĩu women enterprise, women fund ya gwitũ, andũ nĩ moyaga mbeca mũno. Unfortunately tũtirĩ Uwezo Fund, tondũ Uwezo Fund niĩ ngĩũka rĩrĩa ndatuĩkire mũmbunge kwarĩ is usually a scandal, na nĩ ũhoro tũkoretwo tũgĩtindĩka mũno. Na ũrĩa warĩ kuo ndiũĩ nĩkĩ ekanire na Uwezo Fund, milioni iria ciarĩho 17 itionekaga, ngurubu iria ciaheanirwo nĩ itimenyekaga, yani igeretie gũtrace ũhoro wa mbeca icio. Ta rĩu gwitũ tũtiheanaga Uwezo Fund, eh? Na ciũria icio ciothe no ciũririe ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Ũrĩa gwathiĩ. Tũtiũĩ nĩ ũrĩa gwathiaga. Kwĩ sacco ĩtuĩkaga yarĩ ho ĩkĩrĩtwo ĩkĩonorerio mbeca ciothe. Haiya. Na ũkora ta ũyũ nĩguo ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũru. 2022. Yes. No tũkorwo tũgĩthiĩ karugando kega na mũno. Na ona mũthamaki aratwĩrire atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndakwĩra mũcemanio ũcio warĩ mwega, araugire we ndarĩ mũndũ arakwĩra ũgathura 2022. And again, ona kuga nĩ ũrerwo ũthure nĩ mahĩtia, tondũ rĩrĩ, ithe mũndũ aingĩraga kabuthi harĩa wĩika, Kamau, ona ũngĩkorwo nja gũkwĩragwo atĩa rĩ, Mũndũ waingĩra athiaga kabuthi-inĩ rĩ, nĩ tuo ũkamenya kura ũgaikĩria ũ. Nĩma kana ti nĩma? Nĩma, nĩma, nĩma. Koguo hatirĩ na president arauga it doesn't matter we ura support you, but twambe tũnyitane tuone kana he kĩndũ haha tũngĩoya na tũtige kwĩrĩrwo o rũciũ, tondũ rũciũ no wĩrĩrwo na kwage gũkinyanĩra. No rĩu tũrahĩngĩcwo na ũhoro wa rũciũ, tũkeragwo rũciũ nĩ tũgeka, nĩ tũgeka. Kĩrĩa tũngĩka thaa ici, reke twĩke thaa ici na tũmenye kwĩ maũndũ tũngĩhota rĩu gwĩka thaa ici, Kamau, tũtangĩhota gwĩka in the future, tondũ thaa ici twĩna mũndũ hihi wĩna meciria maitũ mega nai Mũndũ ũmwe mũndũ very very important. Mũndũ Nĩkĩo andũ maroria why now. No mũndũ ũmwe watangatanga rĩ araugire ũguo mũreka, aramĩtia na gĩthũngũ nĩ ethnic balkanization ũguo mũracokanĩrĩra. How come hĩndĩ yatuĩka ethnic balkanization? Kũrĩa niĩ ndũraga nyonaga andũ a Rift Valley matũraga mĩcemanio. I can tell you, matũraga mĩcemanio every now and then, na nĩ mathiaga nginya kũrĩa Weston, nĩ njiguaga nĩ maracemania nginya Weston, na andũ a North Eastern nĩ matũraga mĩcemanio. Na juzi thĩ matiracemanĩtie, twanjia discussion ya BBI nĩ ũndũ wa form. Ndiũĩ kana nĩ ũraririkana, they were meeting. Nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ twatuĩka Mount Kenya region nĩ twacemania nĩ ethnic Kĩu balkanization? No ngũcokerie. Gĩthũngũ Tondũ kĩu. Mũtiendaine, nginya inyuĩ enyewe atongoria mũtiendaine. Rĩu rĩ, hau nĩho hena gathĩna, and it's very, very, very unfortunate, tondũ niĩ ngwĩciria rĩu ndĩ mũtongoria nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩkũrana ndeto iria cirĩ cia gũteithia Wanjikũ witũ, tondũ reke ngwĩre, nĩ mahĩtia tũhetwo responsibility tũgatiga andũ aitũ na thĩna. Na niĩ ndĩreririe andũ, ndĩramera atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ niĩ ndĩrona ndĩ ta mũtongoria, na niĩ thikagĩrĩria andũ akwa mũno, tondũ gũtirĩ ũndũ njĩkaga itekĩte public participation. Kwĩ maũndũ hihi matehota kuona, no ndĩ mũtongoria na nĩkĩo maheire rĩ ndĩro Ũrona. Koguo ndĩna responsibility ndĩmagaide na ndĩmere andũ aitũ handũ haha haha rekei tũgere gacĩra gaka. Thank you. Na ũngĩkorwo wĩ bold na ũhe andũ ũhoro rĩ, nĩ mathikagĩrĩria. Thĩna ũrĩa twĩnaguo, Kamau, atongoria aingĩ mũno rĩu nĩ magĩte guoya, tondũ mũndũ ararora ũhoro wa gũthurwo. I want to believe ũhoro wa BBI ndũrĩ handũ ũkahutania na gũthurwo gwakwa. Gũthurwo gwakwa nĩ kana nĩ ndutĩte wĩra Kana na kana andũ ndũrutĩte a wĩra. Gatũndũ nĩ marakwenda, na kana wĩna favor ya Ngai. Thank you, thank you. That's it. Geithĩka mũno, mũthiĩ na mbere na gũthomithia andũ. Andũ nĩ mekũ understand na manyitie ũhoro ũyũ. Nĩ Mũheshi Su wa Kĩo Ward kũrĩa Ah, Kiambu na nĩ my very good akũgeithia. friend Sue. Rĩu Wanjikũ rĩ, uga ũhoro nĩgetha tũrehe ndagĩtarĩ Irũngũ. Nĩ mathira, ndagĩtarĩ nĩ ũyũ. Waria ndagĩka 45, 45 good minutes. Na tũrabundithirio mũtongoria aria ndagĩka 30 rĩ, nĩ ambaga gwĩka atĩ? Ageka mazoezi kidogo. Kwĩnogora. Gakeno. Okay, ngwĩciria njuge nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kanya gaka, na niĩ thaithe andũ ndĩ, I'm very young in politics, but niĩ nĩ ndĩrenda gũtarwo ta atongoria arĩa responsible na atongoria arĩa mangĩrũgama ona hĩndĩ ĩrĩa mahinda me maritũ, gũkorwo tũkĩhe andũ ũhoro ũrĩa marona ta wĩ mũritũ, tondũ mũndũ hĩndĩ ĩyo nĩguo atestagwo ũtongoria wake. Ngwĩra andũ aitũ, please, ndeto cia BBI na ndeto iria irathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, tũtige gũcigia kĩnyiria gĩacio. Rekei tũthikĩrĩrie, nĩ tũgũkorwo tũgĩũka gũthomithia, na tũtige kũhũthĩrwo nĩ wanasiasa fight within ourselves, tondũ Mount Kenya noguo rĩu kũhanĩte tarĩ kuo siasa gĩthurano gĩkĩa rũciũ. Ndeto iria ndĩraigua na cia anga Hustler versus Dynasty itirĩ kũrĩa kũngĩ no Mount Kenya region. Rekei twĩcirie mũno andũ aitũ na tũtige marakara maingĩ. Mathĩna matũraga kuona niĩ ndanakorwo ndĩna thĩna, no thĩna nĩ ũthiraga, no thĩna ndũgũthira nĩ tondũ wa gũikara tũrĩ andũ arakaru. Tũrĩ andũ ehoki Ngai, na rũciũ rwitũ nĩ njũĩ nĩ rwega, na njuge niĩ njĩtĩkĩtie hatirĩ hĩndĩ President witũ Uhuru angĩenda gũkorwo agĩtũhĩngĩca. Ndarĩ hĩndĩ angĩtũhĩngĩca. Koguo rekei tũthikĩrĩrie, twendane, na tũcoke thutha wa hema nĩgetha tũcire, tũmenye tũgũthiĩ njĩra ĩrĩkũ. Asante. Yes. Na mwacoka thutha wa hema, mũtikana tũtige twĩna Njoroge. No nginya nĩgetha mũrĩ atongoria tũkĩnũti maũndũ marĩa mwagĩcira thutha wa nĩ inyuĩ hema. mwakorwo mwĩtũrani. Nĩguo. Ĩni. Thank you mũno, Wanjikũ. Thank you, thank you. Acokaga tondũ magaithia. Ngũmageithia. Good. Asante. Nĩ Mheshimiwa Wanjikũ wa Kibe, mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ magokĩra tene mũno makamũthura na tigiti wa Jubilee kuma kũrĩa Gatũndũ North. Gatũndũ North ĩrĩ harĩa rũgongo, harĩa mũico. Kũrigania na Gatũndũ South na Thika na Gatanga, mwena ũrĩa ũngĩ tũriganĩtie na Gatanga. Nĩ hĩtũkĩire kũu ngĩona irĩma ci kũu nĩ kĩa Mwangi. Ka Mwangi. Na twĩ mainabu maingĩ mũno kũrĩa Gakoe, Macani. Ĩĩ, nĩ thiaga na hau ngakua matumbĩ ma ndikuga nĩ ha. Na rĩu Karĩmĩrũ ndamu Kamau, ũke ũgũre kĩa hau twakire mũkawa kũu. Rĩu tũrenda investors moke. Investors, nĩ Rĩu ta ngũka. bũrũri ũcio ũrathiĩ ũthakarĩte. Nĩngũka, niĩ ndĩ investor. Thengiũ mũno. Mũtongoria tũronirio aria kamwe time akarelax hanini. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Irũngũ, ndagĩtarĩ wa magego, nĩwe ũraingĩra mena Njoroge wa Gĩthĩnji, na ndĩrona ciũria nyingĩ mũno cia magego gũkũ kwa SMS 22488. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na wĩra wakwa nĩ kũria ciũria, ngakĩũria ciũria, ngakĩũria ciũria iria mũratũma haha, itarĩ mũndũ ngwenda kana mũndũ ngũthũra. Ngeinũkĩra ũmũthĩ nĩ Friday, ngũthiĩ bypass kũnyua thubu.